manjarara tabara omenye si anaisi torasiara irina miara mire mere taraha ukedo to genywa juice Iri si sia kusira ahia kahora. Dono na leke do mai siti re sira ahia. Ma mula. Kera kise hara kise. Haruka ka kahora. Mene dera haruka na jiko. Jiko gasi ha. Ma, bayi dene dari kana. Ke. Dugu go da kari ri. Odi dene na ri ri na ta 20,000 eh? Siya ke. Yeah, I had to go to my friends to let go to Masai Mara. Mradiri. And weekend. Nego weather abi isio. No dread. There udure na rata ya kanida. The duona kami tira ya oni miega. The da wigire sukuru iria ina ha. Mam school. Ti sukuru joru ne sukuru ya mitugo. Na kufundithio maundu mega na ni ukumenya maundu maingi muno itagwo nduire wa ugikuyu nduire wa ugikuyu oyere mwajiku wa ginya ukeri gikuyu ginya kiogomanite mama miti itikugeria dread of this kuru iyo ukogwo waima gukuhebia isio no waima kiria Masai Mara okay Wana tutire ikara? Tuthie tuka register sukuru iyo niguo ajie next week. No mwana mundu ndakihurukaga mama. Wai ugakihuruka. Ithe ku ithe ti holiday urathie. Nini? Nigu ikirie mbia thimuine. Mami ndikwiraga wee wi mama wangu. So Mary no aigua ũhoro ũcio. Ndaigua ũhoro ũcio pasta. Hura maithori macio. Ndatige kũrĩra rĩngĩ. Ngai niwe wombire thĩ yothe na akĩũmba andũ othe na nĩwe ũkoragwo na kĩũro gitũ gĩa kĩ? Kĩa mũico. Kĩa mũico. Rangwĩraga basi nĩ thĩinĩ wa atũmwo 17 kamarĩ ka 26. Koigaga kũgerera mũndũ ũmwe Ngai akĩũmba thĩ yao? Thĩ yothe. Thĩ yothe. Na akĩũmba andũ othe athĩ arĩkia kũmatumĩra mĩhaka harĩa magatũra na mahinda marĩa magatũra ũguo mũtũrĩre waku na haho rĩ nĩ moko-inĩ mau ma Ngai nĩ moko-inĩ ma Ngai na nĩwe wĩna kĩo gĩaku kĩa mũico me ndaigua pasta no rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩaga nĩ cigo iria ndarĩtwo ndĩ mũnini ningĩ cigakorwo ci nditũ mũno no ihe cigo wĩra wo ũgakora nĩ ũrageria kũriganĩrwo no nĩ ũracoka ũgekora hau cukuru wa ũndũire wa gĩkũyũ rĩ nĩ ũndeithĩtie mũno tondũ ta rĩu he mandĩko ũrahete na nĩ ndĩrathomire kĩambĩrĩria 21:6 harĩa yugaga na kĩcara akiuga atĩrĩrĩ nĩ Ngai nĩ atũmĩte theke na mũndũ wothe ũrĩiguaga ũhoro ũyũ rĩ nĩ arĩkenaga hamwe na niĩ guo gũtirĩ ũndũ gwĩkĩkaga thĩ ĩno kana ũkahanĩka ũtakoragwo bibiria-inĩ nĩwona no thaingĩ ngoro citonga nĩ ikoragwo ciĩna ũritũ wa kũriganĩrwo nĩ ũndũ mũno no gĩthomo gĩkĩ tũrathoma nĩ kĩrakĩndeithia mũno na ũrĩkĩ gũteithia ningĩ rĩ nĩwona maũndũ marĩa wĩrĩtwo wĩ mũnini ingĩenda ngoro yaku ĩkorwo ĩhana ihuti rĩtagwo irũtũ irũtũ rĩikaragwo ũguo rĩhana gĩthani rĩitĩrĩrwo maĩ rĩikaga atĩa rĩinamaga rĩgaita rĩgacoka rĩgokĩra na rĩtitigagia tũĩ ona tũnini na mũrĩrori ndangiuga nĩ rĩgũitĩrĩirio kĩ maĩ noguo nĩguo ngoro ya mũndũ ũrĩa wendaga gũthiĩ haraihu yendaga ĩkorwo ĩhana maũndũ macio mothe werwo reke mahane tarĩ maĩ maitĩrĩrio irũtũ-inĩ ngoro yaku ĩkainama ĩgeka atĩa ĩkamaita ĩgacoka ĩgacoka Apo tu, apo tu, apo tu, apo. Yeah.
na ni arona ni atiriri no gaikare thi me etegemere nwaki godo ni no de afi de kamuturire ni nda kulikia semester cio theithatu arabu warikia hena kabuni nyendaga kwi uthi kuingira wira ai toro nuone te ginya handu ni ro ni go de kadere ndagura we na yanga withire ba iri cia ku cikosi yoni atine tai yoni ndawe ka uthi tourism kabuni ya tourism riu ndete tio marua ngi aga certificate tio nemo ore kujira ni uthiete ku no kuria ini riu ndenda ndikie ngi ni o certificate uguo kuria kura nwe gogo ma iro to nginya ikinyanire kura gwatiriri no nginya one maundu maingi muru niguo uthome riaku waira yeni nae waimira hau meri turi kona gogo kihitukana ciaku ona we ho turi horanagira matao ngaiba hi na no wathie kuri wathite kuri ari eh gatene kidogo itanoka kwijunga na shukuru ino ya ugikoyo na no ni hega ni hega ne hega muno hau ora roraku Iyo na di mathafu nga di menya no ni dressi dia hari kaudu kare di ti ani ni ka kai miro gu ni gu kana kau kere ta kuru lagi hoy ki ni asi dia mata ke hario kiria dia kura hari adu geti ogu ri adu e dro na adu hau ma du mathafu no ginyo ko ri ni fe gra kuira fe gi muno muno hau miro gu ka to ge higura ka fe gi gaitu tu ge ta no tu higure Mana tu kita nanti kalau mama kita mau kita rasa mama. Iya ni. Tuh kita hikul asako. Ini mau tu nikah orang. Doi fakir doi kita beri dia ka. Beri dia hari ini. Muka kanan head. Mana? Iya. Makanya ha dia. Ini. Iria mana hemas? Efu tu kau belajar mana ada? Ini. Makanya ha. Na interest. Beres ya. Beres. Kado matau gagat. Kado apa jadi yogu? Oginya apa beri? Oh na mana mai domane? Ini tu oh na ini kalau face. Malah kau hengan osia. Ibu mana itu na darah. Ma beri dia tadi mama. Yeah, ko kwa tiri kido maudu mo ma bageria thi. No kiambiriria ukioru. No ko na kikiro kiega. Kikiro gikaira ukira kiambe. Eh kiambiriria. Ukira kiagira kiambiriria igathuka kirike. No ki gari kai kiega. Ta kono to iru o ki mathafu. Okay. Ah. Juri uga. Ti. Uyo. Oh ne brother yako. Kai, Waldo, ni orang dulu apa punya TV? We wau nak dulu ajar. Dugu, yes, ini mahu apa itu? That's good. So forth. Nauru, nikio le kanak ke fara kota mui. Nikio tu nak kita orang dulu mui. Omu yang kamu mainnya, omu yang ginya, oyo kira mai di, oyo. Ya kau rasa ni mai di no? Dungo. Abang tiga, kiri udah mana ni orang? Ogo midi ti menyana kana andu angi kana ni atia no amenya midi ni kiwe eh Mr. Dungu midi ni muru tuawira kundu muzie ti muru tuawira kundu midi ni mudu ri huraga thithino ciane kenya mukire urari na kyo ira ugane gi formula gitwarire ku kire handu hana ne ndiratigire kire oiria kire oiria ai jojebe kire na kyo oiria ara aturi na jomwa kana te kwega muno no muratwarithia wega niri ni ta makande igwa ngihinyirire ka niki aturi igwa ngora yako ikina mega thie the few tondu ariri riu mani ndarora ngari gwate ni no jejie kweri Ha, wewe na ngaja cio saitia. Ona ti undu na ngaja I. Ni undu ya mundu. Ni undu harakinya handu ngaigua. Ni ndirakunyita ri o. Awe no nginya unyite. Muru ndakarukaga oro rimwe. Kiria mundu afataraga nikio gya kurumiriria counseling. Urumiriria kirathi no coki urumiriria mataro maria turakuhe na maria uraheyo ni arutani ari angi. Nguhete makuruboi. Na ndarakwira ndirakwa ciwa waturi warumiriria ugu within a very short time ni yo rioka ha witite ugu unjire pastor ni uranyona uri ahana ni ni waturi uri kogo no jejie ri urenda kunjira mundu no aikare ate kuhuthira kanyamu ga kubutia kiri jombo
Eh, akiri harito mujia. Reke nguhe karugano kanini. Nirikana muvire turamwekirire muthenya wa hwai. Mwanake ndiramwonagia uyu superstar. Oyo oyo rari muraihu mweru. One. Na ndiramwira rugano ru ni rwake rwama. Eh. Nari mudu mwe wari muru muno. Eguo. Atahitwo ni dawa cia kurevia turia muroni thene maine yo. Oh, it is a true ni rugano rwama. Na ndireta gukwira njomo onawe very soon. Very soon. Ugutwika mudu mwe munene muno na mwega. Na mutiku. Go nani no dike famous. No dike famous. So, what I'll do? Uria ngwenda kumumiriria waturi na njomo. Mukinyire o hau mukinyire mutikae gutiriria counseling na mutikae ku tahuo ni company ile atene no no tumuigete haha turenda nigetha muthie mucenjetie mugarukite na soon and very soon will be changed. Thank you. Ni jomo tukugeria eh no ngucire no noro ugu no ugu tuhoera ina bikiti araki ndirari mu.